Ĩ wagui kaĩ andũ a tene mathũkagĩrwo nĩ nda atĩa? Hĩ, kanyingĩ wĩ ciũria nyingĩ, gĩkĩ nakĩo woria nĩkĩ? Wagui ndũkuona andũ a tene mathũkagĩrwo nĩ nda nginya magakinya kuma na thimo ĩrĩa yugaga mũharwo nĩwe ũthingataga gĩthaka. Kanyingĩ korwo mĩaka yetĩkĩria theke, ingĩgũthekerera mathaa merĩ. Nĩkĩ wagui? Gũtiĩragwo mũharwo, nĩ mũharwo. Mũharwo nĩ mũndũ ũragũkoria haro kana ngũĩ. Haro noyo mbaara, ta ũrĩa tũkiugaga ndege cia haro kana cia mbaara. Haiya, rĩu nayo haro na gĩthaka irokanĩra ha? Kanyingĩ nĩ wega ũmenye Mũgĩkũyũ arĩ mũrĩmi, rĩu gũgĩthaka na mũgũnda wake na mũgũnda noguo gĩthaka mũtingĩtwarana wega. Ĩĩ nĩma kamũgũnda he Mũgĩkũyũ nĩ ta thahabu. Rĩu kanyingĩ mũndũ angĩagĩkũharire na njĩra ya gũthongithia mũtĩ wa mũhaka na gwaku, We nĩwe wathingataga gĩthaka gĩaku na njĩra ya gũthiĩ kũrĩ athuri ũgakĩmera kwĩna mũndũ ũrakũhatĩka. Hĩ, ndaigua ta ngũnyita rĩu Wagui. Kanyingĩ ona ũmũthĩ ũyũ ndũngĩrorera ũgĩtunywo indo ciaku. Mũndũ nĩakinyaga makinya marĩa magĩrĩire, ũgagĩthiĩ gwa cibũ ona kana igoti-inĩ tondũ kwerirwo mũharwo nĩwe wĩkaga atĩa? Nĩwe ũthingataga gĩthaka.